Asante sana. Yukuga mundu atheka uguo nukamenya mwaka ni arugitie wega. Agituthukiria indo maitu. Happy New Year. Tuthukiria indo. Ogo kona microphone ino. How are you? Very well. Happy New Year. Happy New Year. 2025. 2025. Good to see you. Good to see you. So happy to see you, but my microphone is sounding No, funny. you go sawa. Oh, you can hear I me? can hear you so well. I'm not sounding like I'm in a hole. Ni mumero waku. Manege sabi. Ni mumero. Ya tigara microphone kibihira kigejo. Ai gweke gamba uru. Ikarame tugucenjania. Wigwe ya kugamba wega muno. Esete. Nini? Ni indo irio koretwo kihuthira. Niguo rogete mwaka uyu. Cia kwa Shain. The new year. The new year. Happy New Year. Happy New Year 2025. 2025. Exactly. God is faithful. I'm telling you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niguo. Niĩ turiganite na haha last year. Turiganite last year. 2024 on the 31st. Yes. Actually the day. Na riu wambe menye atiriri mwaka uyu ni tugunyiete thiku cigana. Nĩ tũgunyĩte thikũ igĩrĩ. Oh my God, he's on Yes. is on the 2nd. Yes. Oh my goodness. Mothe ni tariki igiri. Ko ni tutindikanite na ni ona ndi ngwitigagira andu kae guka. Ndingiaga. Ndagĩkũiguire wega mũno. Na rĩu to ndikwenda ũnjigĩre mbara ya last year but one. Last year wacokirio kinjira atiriri. Ndonire ka message goko kinjendire igua wega. Ngicoka kuigua ngikuona wi nja wa bururi. Ngikiwa aucho. Nĩ arwara mwana. Nĩ arwara. Niĩ ngicoka kuona guku mbica mitandao-inĩ. Ndĩrona ũkĩhũra mbica. Itarĩ. Mbica wa bururi. Tikana warĩ India. Wale Italy. Italy. Ngathiĩte kuona mĩrango ĩyo ĩrakong'akong'wo ũguo the door of mercy. The door of mercy. Ya popu. Rĩu ngĩgĩikara ũguo no ndikĩrĩ na ũru. No maitũ maheni ti mega. Ni ono kija ndũrathiĩ Italy na ũnjĩre ndũgũka rĩ. I don't have a problem. Wambere ndirĩ makoro. Ndũrĩ. Niĩ ndirĩ. Na ũkĩrĩ o mũndũ mũgima. Na arabu rĩ, na ndigua ũru atĩ tũkũigua tondũ mati mũndũ nĩ athiĩte na nja. Niĩ ndirĩ ndathiĩ nĩ hoya. No rĩu nĩ ndonaga atĩrĩrĩ. Kaĩ we ũgwĩciria atĩrĩrĩ. Kaĩ niĩ itarĩ na ticket. I can also afford. Rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ. Ngwanjarĩri na HR. Tambotige kũũria kĩũria. No ũcio ahũraga mbica tondũ Tambotige you can afford. No ũcio ahũraga mbica icio. Ya ũtũkua bebe. Atĩrĩrĩ ndarĩhĩte. Tukua ndigegethota kĩu. Tũtiuma hau ĩ. No rĩthia kwambia kũnjũria ko tangĩ afford. Ngugaga we nĩ ũngĩciririe atĩ we ũroka wĩra to shift nawe na niĩ ndinarĩkia shift yakwa. You can also afford. No problem. In fact ona kono mũthĩ nĩ wanjĩra ndũgũka. Ndingĩaga. Ona kono wanjĩra ndũgũka. Ndatinda haha no foku. Ũnyandĩkĩre ka message ũguo akĩandĩkĩre ndiraigua wega. Ndiĩ ndiuma na problem. Nwanyita. Ona kono ndĩrakũhete mĩkana. Tondũ menye rĩu ũrũme ũrĩa ndĩ naguo tiguo ndarĩ naguo last year. Thaa ici nĩ mũingĩ. Atĩrĩrĩ ona ũngĩanyandĩkĩra ũguo na nĩ no njage kũmĩka no njuge onayo ikare. Ara ndũrĩ mwana wa nyau. Ndikoka gũkũirĩria thikũ niĩ ndũrĩ wahe kĩndũ. Ndĩ mũkĩguni. Nginyire tare mũno gũkũ. Rĩu tondũ ndiendaga ona hĩndĩ ĩyo uge ũguo ĩ. Yes. Rĩu ndakinya haha Norfolk tene mũno. Nacemania na mũmbunge wĩtagwo Mũcangi. Mũcangi ũrĩa mũkũri-inĩ wa Kĩrema. Ũrĩa wa Embu. Wa Embu. Anjĩra hena ibata enarĩo. Nĩguo. Rĩu ndagĩkinya tene. Ũkwambĩte gũthiĩ kũmũthikĩrĩria. Rĩu ngũcũacũaga haha ndagũra kana gaka baga. Yes. Nĩo baga nĩ ndũ. Fairmount. Kwanza Fairmount. Noigua nĩ ya mũthoni. Tondũ rĩu nĩndĩronire nĩ arekĩra tumbuka thirĩ. Nĩgetha kũmũthũkĩria thoko rĩ. Acuhie gata. Athaka thaingi. Sasa watangerete tumbuka tikinyite ha. Nyambithie kuonania mũkonyo. Yarĩ tumbuka tukĩrĩ na mbica. Aya. Nĩ wacereirwo nĩ gũka niĩ ndĩ na cai mũingĩ ona ndiũĩ kana nĩ cai kana nĩ mandathi. Atĩrĩrĩ. Tamba ũyũ atĩrĩrĩ. Arĩ na tumbukati. Ũkĩona mũkonyo wa mwana ũyũ. Mũkonyo onirio na toniĩ. Thĩ yothe tondũ tweroragĩrwo kũndũ guothe. Mũkonyo ũcio nĩ mũguraru. Guo nĩ mũtihie kidogo igaka. Tarora.
Tumbo cat. Gukurehera mbaga. Kristo mwathani karurandiro oi. Akire ngari turarera guku. Ici ni ngari. O riu arokire. O riu. Jesu mwambe. Tumbo cat. Atiriri. Urona Wangui wa Ndirango kuriore. Reke thuge atiriri. Ndirinde muthomagira maundu. Ojo nake chui manyuire. Serious. Urona riu Stacy. Oyo Stacy tarora ndware riu igirire. Ona tondu mukinjiraga. Tarora. Riu wa materu arutite ku Ngai wa matini Ngai. Kururia TV. Nure wa kururia. Menyire njoke ngikoya. Tiriri. No mwana. Nduona uria gwitirania ta mundu taretigera arume. Rona. Gwikira ginya push up. Na nuona riu ginya mundu wa miaka 12 na kena twendia ngaragire 28. Ate? Gakure gerathi. Gekirite ici gekirite elastic. Atuiga kena miaka igana? Karugira ga 29. Arugira ke 28 ga 29. 29 ni rika ria kata. Oko 29 riri. Reka ingira ikaire ria kata. Eka maito andare mwana. Ndakeraga ni ndira tondi mwana mwana wa mwaka umwe. Arutariwo. Riu ni ndamenya ndehera kairitu gaka mbaga. Yo ni rekanje kuonania mukonyo. Niguo. Na riu ngenda muritu ndagegere nguo icio yage gata. Tirisi kanini karaini na nona kore gaceke. So imagine kena gata. Kena gata. Regaceke kairitu gaceke kena gata. Na karehera mbaga. Ndauga angikinye guku nigetha tukorwo tugihomoka. Yes. Na thikiriria aito. Yes. Na ona itakwamba kuigua uria we ukoretwo hiana tumacokerie ngatho. Niguo. Na tumere happy new year this year. True. Na on behalf of all of us kameme yothe na ni John awe ni ukumacokeria ngatho. Ni meyumiririe na gicira kinene muno kuria Nokrasi ya Riverline. Ona nene ni mararigwo kaiguo kitwo atia. Ndimecire gitutiguagwo na matura uria tutireka wega. The shows are not doing okay. Your competitors are doing okay. Riu makirigwo andu maumako. Riu maroria hey. When everybody is not in Nairobi, okariwo kareo kameme kaiguagwo Nairobi. Koguo tucokeria ria othe meyumiririe kou. Yes. Our partners, our fans, our artists, ainyaitu makiumira na njira njega. Jogua Wachira, Sabina Woi, acio othe tumacokerie ngatho na tugikomiss muno. And he really excited the crowd. Yeah. Jogu. No na kera makoma thina ni hau ndare ranyita riri arona hana Burna Boy arona hana Burna Boy araikara akagwa ningumwiriire ichibawe inyana riu icho ni igiri io kana ningumwongerera kibona ri gatagate wa rwimbo gutithia goguo makoma ari gothe riri yagekeina toxic love tokeinagira na daiba oriri andu makomeonagira TV akainagira makoma no magikena muno. I excite the crowd, our MCs, our online, all the Kameme family. Asante sana. Leo mundu wa misirwo kou niwe niguo gonia gioke murwaru yarire ndege-ini. He flew from Diani for the function as the Wima Fest. But he ate something in the plane. Ndege ndiri ya gukindira kuma Mombasa guka nginya guku no anga njugu na kiria na soda ni agurire mbaga so sikisogea tutigithie kana kamuka kariri kagweterera kuingira no anga ko no tindege thiini ndege ndukora utayikora gunurite soda akimugwa mwaro muhe micibi ai micibi mugwe akimuthukira toikaikaraga tukaga ngoni umunyakari Jory mucembe wa Global Events ni okite nacio heru muoete kou asa thina uria ari naguo turaguthi cioro icio ciakiria cia plastic nikaraga gathiare stage atia Jory cabi cia rumu mena karangu ona karangu matindire rumu ya Jory ona ndio yakomire atia Jory ndio ndo wandu kuingira guma using the bathroom. He had a serious running stomach. Katwina thina na ciana cite.
ma celebrity ginya Karagwa ni na problem Karagwa ni momete mathiko gutwara mundu mwaurukite kwa modern furniture ati ndaria kanyamu mam no aganya mwene wetagwo Jinja gathukira no anga Jinja niki Karagwa nginya kimuthukire ni rora kuria mundu aciareirwo ngoni ora no no etekere tondu andai wa state ona no korwo anywete njohi flat ona riri na konywa njohi flat no ona rora upbringing ya ngoni ni a state house now Saint Mathia St Andrews thank you yes koguo ri mundu ucio no uptown nda yake ni uptown Karagwa ri ni keke gikorwo arite gikamuthukira kiu ini kiukorwo na tarinago ona reke twembe excuse ngoni witu ona no anywe njohi flat yes true tondu ri ni mambura-ini true ona ni tumuruti ucio Karagwa ati ni mathi mathiko anga karatina eciria ndikwenda gutira gucererwo maru makanyamu very fast yes Karagwa yanjanirie nake kindu 6:45 da kuringana na Kikuyu vibes da ikithi kumukunya agikinya kurugia mwangari weka countdown agakibu agiriganirwo ni kwira ndiburu meka countdown ano no kirasi mogeriire thara ndagika inya utara arugaruga ni araigua he problem eu kwa athire tarithathi tutacokire kumuona niki no kwenda manyarara amanyarara muno athukirwo ni ndangihucuka kuri ariaga ri manyarara na tho nyingi muno mambirio ni mathahinga mwana itota kwirogerwo tigati ni food poisoning utigane gathenda kau gatunyitire twari sawa yes Ndibula agitutwarithia wega agreda ndamwona in fact ona gwicirikira kwe time iyo nigetha akorwo ebere Kenya agiturutira wira mwega yes muthoni nake araiga ndaiguaga wega uyu wa digital tamogeria gwa kuhera uria gwathiaga na ona kabathi na rwaru othe uyu ginya muthoni gikiari kiuru Happy New Year too. Kani ex yaku yokire ndwi mwari muranga tumia ni maundu gacire mundu ari na tumundu ni uria Stacy ka digital gatinda na kuria thutha karigwa atiriri niko na marafiki wangu wawili pale nyuma wagani hana jina So mwaka mpya wagani hana jina. Happy New Year. Happy New Year. You're looking very beautiful. Thank you so much. And all the best this year. Thank you so much. Sikushi nindira kuona ukidance guku mitambo-ini. Ndonire riu hatio nduri na choice. Hakuna choice. Ni kwari murwaru tahe awa. Ndekire tondu ni aremereirwo rake atuwe ona ni kuria ndaca ndamutigire haha rucini tu twathi na kuria ri ihura ni twari na iruga ringi ni twariire ikari anene marakorwo riu ngioka na guku ri niguaga wega niki ndathia kuruma kindu no ndwakiria ni nda niyo mwarire ki riu we uiga no kare kamere othe akamemenda kuninwo no ona thiri taru ngoni no uki understand no ahote gustahimirirwo rwa ndai karaguri ona ke no ahote mwana uyu ri era atari arugarugire stage we niki warire ki ndarire mucere na beef ko mamu wiko mamu wi Murang'a town no ndiucia nicio ndecia tu ndire sure niki kiari kiu no ndwarite kindu kingi throughout ni ndarite iembe rucini uitwarire nawe koguo riu ni ndarire na wi muira tugicoka tugiuka tukiheo pias ni bishofu na ndagukanitie kuria irio icio cia bishofu ni ndamukanitie ni ndagukanirie ngikwira ndukarume kindu giake Ngai haha ni ndakiriire na ndiarorire meci ni twaranaga meci ni igithanagia muno mikora ikoragwo i hamwe aire mwana uria mwega kwire mwana uria mwega ugitiguturwo ni nda iguo ndire sure niki kiari kiuru riu ugikinya kuria wi murwaru ati utinda ukimuhonja atiriri wagitinda ukimuhonja na nerire iria mbere yake Ngai ugatinda ukiuria ciuria riu we abo mwira kindu ngiretha cigana tondu ndaigua wega wega wari murwaru na twari life gioka thaa mugwanja so riu tugiikara tugikandainũkia kindu 10
no nä to ndigua wega warä ambulance nginya 10 wekeragwo maä nginya 10 ndagagia kuona kana nä nguri kamu weja nä ndaturagwo må no ngĩona tumbo kati na aigua akoirwo gakarwara ngai amũhete kamweke kau ga gwĩkĩra tumbo kati coke agatere na kĩrĩndĩ gĩgetĩkĩra kumĩra coke agatere sawa pole recovery gĩthobe tũcoke mĩtambo-inĩ tondũ DJ witũ nĩambĩrĩria gwĩthagathaga wega nowe warũgirie mwaka atĩ na igua twagĩgwetereire niĩ ndaumire gũkũ rũcinĩ ngĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gwĩtagwo Mũiga nĩ kwendete gũkinyĩria nginya ngeithi cia atumia acio ndetĩkĩra ngeithi na famĩlĩ ĩyo ya Mũrĩithi nĩ makũgeithirie mũno makĩria. Thank you so much famĩlĩ ya Mũrĩithi na Ngai amũhe hinya. Yes, nĩ twathikaga one of the relatives nĩ arata aitũ hakuhĩ so I had to go there. Oh yes, that's friendship. Na rĩu ndangĩgĩthiĩ rĩ nĩ kwarĩ na thũngũ nũkĩona ũmbũge na mũgima aca kwarĩ na thũngũ ũkĩona ũkararũrĩra cabaci ngĩona atĩrĩrĩ cia njambu na ngima ya Joyman kwarĩ na thũngũ nĩ kwarĩ na thũngũ ngĩona ta marani demand haya gũkĩra ceceni haya right yes that's nice okay tũkwaria gĩthũngũ ndũrĩ na rĩu ũngĩ niĩ naniĩ ndicecakĩũrauga rĩu na nĩwamenya rĩu kwanja twĩna kũu Mũiga na nĩ gĩcagi na nĩwe nĩ uga the Daily Nation na kũndũ kũu rĩ gũkorwo gwĩ kwa magegania hĩndĩ ningĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ kũu ningĩ ona kwarĩ na thũngũ kwarĩ na twana tũmĩthũngũ anyita tũkauga tũcainĩra ibuku rĩu rĩ he's a celebrity yeah of course wow rĩu gĩthikĩrĩrie ndĩ hakuhĩ na DJ rĩ tondũ nĩ harĩ na DJ mũthenya ũcio rĩ kana kana kamũthũngũ kana kamũthũngũ no karĩ ke hamwe na tũtũ tũngĩ tũirũ kai twĩrĩe kama kai ndĩ mũtumia manigĩngĩratheki wanyita niĩ rĩ na excitement yakwa ya ciana rĩ na ici njirũ na nĩ kairĩtu rĩ wanyita na nĩ karandora nĩ kega na tondũ ndĩ mwerũ rĩ ngwĩciria geciria atĩrĩrĩ you can be a friend maybe ona niĩ nyumĩte nja wa bũrũri ngĩambĩrĩria gũkarĩria how are you gagakira what's your name gagakira haya ngĩigua kĩngĩ gĩkanjĩra atĩrĩrĩ ũcio ndaiguaga gĩthũngũ aiguaga gĩkũyũ gaciarĩtwo nĩ John gaciarĩtwo nĩ rĩrĩ ndĩcaina ũrakaga barabara na kũu cia kĩeni no nĩ wagĩrĩte kĩ waigua ndĩtĩgĩohoka nacio Ngai wa matigĩ ũgĩkarĩria gĩkũyũ ndakarĩria gĩkũyũ karagia ta caburaita kayuagia kanua gũkĩra gathuke mũndũ ta caburaita rĩu nĩguo ndanogete mũgĩkĩrĩki na kana gĩthiĩ gũkĩũria gĩkĩrwo gakarĩ ndiũkarie kana rĩu aketagwo atĩa ngĩkĩrwo nginya rĩtwa kenda kwaria nako ngĩcoka ngĩona nyina nĩoka oka gĩce gĩtuga kairĩtu kogokire kĩrangiuga na kaica no naguo nĩ ũkĩgeragia gĩcoka ngĩyũria ngiuga kana gu ndĩhoyagwo ũhoro ĩrĩa kairĩtu kahianaga ĩyo nĩ body shaming aca no tũrĩa waiga mũthoni nĩ mũceke ĩyo nĩ body shaming kuga mũthoni nĩ mũceke nĩ body shaming aina kuga mũirĩtu ehanaga atĩa ndũngĩoya mũtũ igũrũ nĩona ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ maragia atĩa that's the question
No rä u rä caina gå tirä kä ndå ta gå thegera kinya babi å gä tä ra kä kå gä mwaka kana warå ndakå he horo wa hä ndä ä yo ängä rita rä rä ngä ndirakäaragia na zungu amwe wä tagwo Damian. Damian. Yeah, Damian. Oh, like Damian Marley. Yeah, Damian. Na marä na no ngä wetagwo Leticia. Yeah. Maumä te kå acio Frankfurt. Oh, ĩyo nĩ France. Frankfurt. Nakũ. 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 Rĩu ũgĩcererwo kuo. Eke njuge ndacereirwo kuo. Mathaa marĩa ndendaga gũka gũkiura. Gũtiga wa nyanya Bishop. Gũtiga wa nyanya Bishop Kĩengei. Amũririe atĩrĩrĩ, niĩ no nyume mũiga ona ngwendeire mĩtĩ igũrũ, ona reke tuge ona nĩ Reverend Joy nyendete, atĩ hĩtũke kũu guothe, atĩ njũke JCM ngĩithani njoke thiĩ Nokras, ona ngĩkwendete thia rĩu nĩ kũnyanya maguta rĩ gũkiura ũgĩtĩra guo. Aigua ndahũragĩrwo. Ndahũragĩrwo. Wako uko wapi? Wayo mahũtire pale kwa wakejua ni kama ya ngaragu ale korwo nĩ wakĩnjirie nginya manengere rũa ĩno nĩ akuohwo rũa he kũndũ ete mbeca ngana kũ mũthenya ũcio atĩ mũthenya ũcio agĩciria agũka kũina Nokras kũrĩa airposta no he kũndũ kũngĩ oete na ateithĩtio nĩ mũigai wa Njoroge agĩũka nake akĩoya rumu kũndũ kũrĩkũ akĩoya rumu ni getha akome tondũ mathaa makĩinaga thaa 10 cia rũcinĩ akiuga oe rumu rĩu nĩ marehanĩire thĩna mũno kũu na mũigai tondũ ndagũcoki mbia akĩanji kuga akoretwo na kĩndũ kĩu kĩa kũririkana baba wao kĩambia kũrĩra nĩ arangwĩrĩirwo eguo atĩ kuonaga thĩna kũu kũndũ kũraihu the journey might not be successful kabaguo kabacokie mbia kabacokie mbeca rĩu rĩ ahũthĩre kĩrĩa ahũthagĩra rĩ 6 yakinyire Nokras agĩũngĩrio kwageririe kandi ya kũmũruta rumu nĩinire thaa 10 aca aiana tawe kwenda gũkũhe partner andũ arĩa marutĩte wĩra wa kuga nĩ maroka na matiokire niĩ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ we aku nĩ kũnyanya Bishop aca nake rũa nĩ kũnyanya ene kĩrabu kĩu akiuga atĩ gĩtiratangathwo kameme atĩ arenda gũkũ kũratangathwo kameme o ũrĩa ũngĩkiuga no ko nĩ Joy rĩ nĩ ingĩokire kĩreke tũrĩkie ũhoro ũcio nĩ Joy basi nĩ ingĩagĩũkire Diburu onake arĩ kũu na family Diburu marĩ othe very good marutire wĩra mwega mũno njĩrĩgĩte kũmona mena mũka kũrĩa kĩrĩa ndamakire me kũrĩa gwĩtagwo India ka gwĩtagwo atĩa ũkũmathiaga na gũkũ kĩrĩa Luna Park aca nja wa bũrũri Dubai Dubai rĩu marĩ kũu metha ũrĩa ndĩmĩtigĩte hĩndĩ ĩratũraga kĩndũ gĩa kũnyua maranyua maĩ na apple juice we were so shocked no reke ciume nene Diburu mena mama maranyua kĩ maĩ na apple okorwo makĩrĩ na kamwako akorwo ti kamũndũ nĩ tiguo mena kamũndũ akĩrĩ ko getagwo project ega mwako karabatara mabati mao mega nĩ hĩndĩ kerento kerento na nĩ finishing ko finishing nyũmba nĩkuo kũrĩa mbeca okorwo mena ka project mena kamwako ndamũria atĩrĩrĩ utatumia Heineken nginya akaruta mĩau ngarigwo atĩ karĩ ũkuĩte kamwako gaka kana nĩ nakũ kana akorwo gũtirathiĩ wega ndũkĩmenya ũiga gũthũka ũkaiga ona njohire kĩa mbei kare wambe ũthondeke kĩhiko no kamwako ũrĩa ndamarorire rĩ rĩu ndĩkĩrĩ o taũni ĩno na ndarĩ ho gabere nĩguo ecirie kamwako kau ke roofing na gakĩrĩ gathiu ona andũ arĩa maranandũra na New Year Abdalla Veve ũkũinamia cio nĩ mĩraa ndire kũrĩa mĩraa mwĩna acarenda tũmũgeithie sawa karibu thank you happy new year asante and I wish sana you all the best karibu sana God's blessings
God's favor. Yes. Utore we mugitire we na family yaku. Amen. Hindi ciothe. Asante sana. Na andu aku othe aria magukonie. Yes. Aria tui na aria tutoi. Thank you very much. Othe magitire. Ni magitero. Amen. Ni magitero. Niguo. Riu eke twambe turute wira abo tu hici cia mutu wa ajabu tuhote guthie na mbere tondu riri tondu riu hatikiri undu ungi maraiga ati uturo ni muritu na kuhoro wa heu tikatare karanyuma thi karanyuma meciria kareko kau gakarangu Urigwa wina stress kana uri guthe kora theka no kurigwo ndire ndirona atiri kiria karangwarite gigatuma rio ni ndari koni ngoni warire egukua akire ICU ngiri kuria rivaro agikirwo mai ekoro ni gaka karite kamuco kana dibur mundu to watuona uguo ri to mugotie kino tangiria mundu ndaigwira tha ni ngoni kana gathaia mwana wa mwarimu karangwa karia kindu gikamurithia nda karangwa ari murwaru ona kihiuhaga ni kiundu gia guthogothania new year oyo ari murwaru ngoni ari murwaru we ni urirwo tia kuingiria andu acio reke tukehe wi zero in karangu zero in na karangu karangwa ari murwaru ura ngirangoria niki gikiarite kaingira kwa global event niki gikiarite kuthira kioro gia gucie ntukuhurira mucembe ono tumuhurira onia tumuhurira onia tumuhuria atiriri tondu waru aiguire tari ki atiga tukiurira karango ithari ringi karango ni gutuhenia akwanji gwitana kiria kundu athia kuheana irio na guku mweri kenda Thursday next week alafu ati bata ati oi my brother yone jitanira ni ngathi kuheana irio buri mweri kenda kiria-ini uria Joel nwe wari rumu iyo oiguire tari ki tukoria Joel count down he ndu iguaga mundu kaigua ati auma na undu wacoka ririkana kuria kurire ri ukarigwo niki kingikorwo atari ari mundu ucio turaga micie no wira wake ni wa guteithania ogwa thi no agagurago atiriri kiria ndamwira nie ri aya angiona ndie na thina nao ni ndamwira aikari amenyete ni kuri kindu gitagwo food poisoning na ni ari thu andu matendete ministry ino yake ya Mr. Wonderful atukanirwo nginya kiriganirwo agwendia ndama wa spares kecha kwendia visgo na ni bora ndama senda na visgo na kwira nda auga wahotanirwo ni tha riu ndigaroiga ni tha nona karangu atinde koi nona karangu so it's very serious aguo kuriaga irio irugitwo ni mukatu serious akakuua ni akakuua sasa itoti ni sona riri thuiria ciena mundu ucio ni nyingi ritiguo koguo ni kwenda erore muno riu matukumuteithia atia no gukua irio karangu ni akuhota no gukua irio ni waka appetite still na kwimenyerera kuinukaga kumikaga cio ndana koma rumu na inuka danarara tondu no makorwo na ndungata imwe kiondu yes tondu riu ri tariu macabaga kiria uka gukurehera matauru na ndui nona kana ona muigi wa thabuni aige thabuni wina in fact no gukorwo we are resonating yes no korwo ti uguo okorwo nginya arare njaga koma kwa andu oe ararira kuria okararira kuwekaine akorora arige beberia gakoma kwa roja yeni gakoma kwa roja kondo mundu angiuga ni ndimuheire irio yes I agree yes mwana ucio witu ni atindiko ni mwaka ucio ona urarogire ni ndirakena I was happy for actually karango it was very serious yona mutumia ndonete igite ati mbecire marogotire ndamunengerire Rwa umeje icio rithu ciake ni kumucambia icio rithu ciake ona hakiri kahi karogotetwo kundu arogotete ni ati ni ciareirwo ngano ni ani tiguo ndakiuga ndakonete nginya mundu akinegena guku na ni guteithio na ni mundu rathi na maguru make wega augage ati karangu ni amwirire huru cia ndamunengeri na araria rugamite
Nakwĩra mwanake ũcio witũ. Icio nĩ thũ cia ngarango. Mwana ũcio witũ ena thũ. Icio nĩ twacitomithie mwaka wa 2025. Na no ũkorwo by the way nĩ Ngai ũramũteithũrire gĩkĩrenge-inĩ kĩa mũtegi. Akorwo kiu ararĩte rĩ. It was purposely to harm him. To harm him. Ndakone 2025. Ngai no nginya angĩmũteithia tondũ nĩ mũteithia andũ mũno. No nake rĩ rĩu ambĩrĩrie kũmenya ena thũ thũ nĩcio nyingĩ tondũ we nĩ ũraigua Karangwa nĩ ararĩo nĩ nda. Niĩ tũthiĩte nake road show a whole year. Nĩ ũraigua akĩrĩo nĩ nda ya mĩtu niĩ ndirĩ ndaigua na tũrĩ ya bara. That is it. Koguo nĩ thũ ici. That is it. Ambe menyerere mathaa hinga. Ngoro nĩ watũmanĩte. Wangũire okire. Wangũire okire. Indie kuonia mbica. Abotige. Nĩ wamuona? Abotige. Nĩwona Wangũi wa Ndirango? Alikuwa amechomoza. Tambo mũndĩ thaa nĩcio ndĩrenda ũkerwo. Rĩu no ũkiuge nĩ kũ exaggerate. Tai mũndũ iria ciũkaga igakũhe mũhahe wakwa wa maheni ta mwakĩrĩa. Wainũkire thaa cigana? Ona ndakanjĩra happy new year o thaa tu. No igora ndatindĩkwo nĩgetha atĩ I admit. No, you should. No, you are over 18. Any over 18. No, you are but liable for your actions. No, arĩ wĩra. Yes. No, but you see, ndatindĩkire atĩ na ihenya nĩgetha njuge o no kuga thaa. Ona ndirĩ na ũru. Msone agũtũhete ciake tondũ nĩ aturagwo nĩ nda nĩ thaa 10. Iwe ciaku ndũ agĩturagwo nĩ handũ. Mena gathaia na mora na system atĩ mũmire thaa cigana tondũ nĩ mahire Stacy Rift. Andũ arĩa mokĩte nao marĩo. Wainũkire thaa cigana mamu? Ndainũkire 5 in the arm. At 5 in the key. 5 AM. Kũgũrũ kũu andũ matiarĩ na itherũ. Nditherũ. No atĩrĩrĩ Mansaimo. Yes. Wĩtũiruga. Nditirarega. Wĩtũiruga. Nĩ ithaka. Andũ nĩ maihũrire. Nĩ kameme. Nĩ inyuĩ host. Nĩ ũgũtiga andũ kũu maikarĩte thĩ. Nĩ kũmatiga. Ndũngĩmatiga. Arabu. Ndũngĩmatiga. Rĩu wena gathaia na mwaũra. Stacy okĩte tene andũ arĩa marĩ nao makĩnyua mũno. Araterĩigĩte na harĩa thutha ndara majina ni gani sikumbuki. No amenyire kana nĩ mĩrũ kana nĩ female. Nĩ mĩarĩ mĩrũ aigĩte na harĩa thutha. Rĩu nĩ ũndũ wa na gũkũ mbica ya kũrũria. Kana gaitũ gatirenda itherũ. Na gũkũ mbera rĩ gakaumĩra na Kũrũria TV. Kũrũria TV. Na kũrĩa thutha rĩ. Karĩ na boy igĩrĩ. Kagaina rũbaro rwa cencia rwĩtagwo weighing my options. Ikĩrĩo. Weighing my options. Na harĩa thutha. Rĩu rĩ. Mũndũ gwĩtwo Wangũi tondũ ndagĩturagwo nĩ nda tondũ arĩ mũrwaru nĩ ainũkire 4. So ainũkire 4. Wangũi gathaia mwaũra wa Wanjikũ ĩgĩtoera at least akĩrĩ MC. Mwanake ũyũ gwĩtwo Ndibu nĩ ũndũ wa madam na kamwako na Stacy makĩhe papa sĩ ndĩrenda nyite Stacy akĩheo lift 5:26 akĩrwo 5 in the arm nĩyo AM iruga rĩrĩ rĩrĩũke no na nĩ wega nĩ mwagemirie nĩguo no nĩ mwagemirie mwaka mwerũ rĩ he ũndũ ngwenda kũhoya mũthoni no wega I'm here my sister na nĩtwĩrĩkane my kid sister hoya na you my kid sister I'm here my kid sister we have agreed yes time and again yes whatever happens in no class nĩ macambik remains in no class no ndũ maũndũ macio matiagĩkagĩra atĩ kwĩhithĩtwo nĩmekagĩra na gũkũ nja. No but it's not you are a grown up. Niĩ nĩ gũkũ appreciate nĩ rĩrĩ gũikaria macambĩkia makona wendo ũrĩa tũkoragwo naguo. No rĩu ndakĩgwa nĩ wa no manya Ngai rĩ Ngai ndamatigire kũu na nĩ mũgandĩ mbura matũ nĩ ona ndathire mbere ya mũndũ gwĩtwo Ndibu. Maitũ nĩ mĩaka tigana na irĩtu anini makene. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda rĩu muoyane naya aya nĩo mabatiĩ gũcamba gĩtini. Niĩ ndainũkire tene na ũkĩũra mĩmero. Ndeke ihoya rĩakwa. Ihoya mami. Tondũ rĩu cũcũ witũ nĩ araiguire. Yes my kid sister. Na nĩ cambĩki yakwa. Ĩragwĩtaga championi. Njĩtagwo championi wa media. Ũmenye. Bro kũreka tũthome mohoro. Reke tũthome mohoro. Championi nĩ baadaye. Championi ĩgũkorwo baadaye. Aya. Ai. Athirĩrĩ rĩu rĩ ndathiga mwena ũhoro wa champion. Nĩ champion kana nĩ cambĩki mũthoni mũndũ gwĩtwo Wangũi championi njĩtagwo championi no cũcũ witũ
areo hari akarima auga uyu wetagwo muthoni wa Kirumbari aka atari champion ni champion riu angicoka akigwe riu mathaa mari urainuka ri na murane na champion nikiona matigire na ni macucu anyuna no akikuria kuria Wangui maitu kagwathire atia champion arainuka mbere yaku ona Stacy uka wawetagwo life auga de shabiki yake utaimagine ati tuikarite una Stacy ningio riu ndirathinga matiga raigua kumbo ni champion koko kiri shabiki yakwa no ameririo githii no ni maranyona ngioya gibeti no ndo ameririo ona Wangui arakinjuria kwani unachaki na Stacy watakuja aje niguo njuragia atirire muthoni tamakatio to nginya wirage athikiriria maundu ndure kimera saimo ni arera ni saimo ndirera muthikiriria ni by the way nigetha cucu wanyu akinyerio ate ngĩgaigua nĩ ũraira kũu arogoto iyo thimũ tiuma na inyuĩ ona to ũguo ona niĩ ndĩmamenye nawe ũmamenye ũmacanũke ndikonage andũ methingithĩtie gũkũ ngetua atĩ nĩ andũ ega rĩu mũthoni akoragwo akwĩkĩrĩte kabaci kangĩ rĩu nĩ wamwona ũrĩa ararĩ nĩguo atĩ meigĩrĩire atĩ mũndũ ũrĩa atĩ nyama kĩhũya gũkũ no mbĩmbĩti aya karũgano kao andũ nĩ makĩoĩ nginya ona bangi nĩ ũgucagia we no matigĩkinyĩte hau aya speed ĩrĩa mathiĩte nayo rĩ aya nĩ maroro marĩũkaga na drip ya champagne ona ta megũkwa batĩki aya agĩkorwo marinũka thaa icio mena mĩaka ĩyo nĩ marakunda wega eke makunde tondũ ona wĩ mĩaka-inĩ yao rĩ na nĩwamenya nĩ tiguo arogotagwo na gũkũ cimamani aca nĩ nĩguo ngithi ndongithe ngithirie mĩaka ĩna muthoni you know I did winning I did breastfed my son for 1.5 years yes exclusively wakona nĩguo ngithia no nĩ ndirarega ndiraiga ona ndira complain reke tucoke wakuongithia 1.5 why ndarĩ na iria rĩingĩ was it about him or about you it's also good to ask no it was about him and he's a very healthy boy niĩ ndirĩ na problem naye ona gũthi rũcio nĩguo no problem yakwa nĩ ĩno nĩguo mũka makeikarithia matheka gũkĩharagana atĩ niĩ ndĩ mũitũ kĩrĩa gĩtũma njĩtwo champion ũkawa nĩ rega kũhurũka na hurũke ũhoro mũthuri rĩu wa cũcũ rĩho nĩcio ngĩmũhe matangatho gũkũ ta kameme gakwa akarigwo Wangui athoma news ararega kũgweta guka nĩ mũhurũku nĩkĩ nĩ wagwo kũmwĩra mwĩra tũtigwetaga thutha wa akĩndambũra ena wara wa Wangui agĩta champion na rĩu no na manca mũthenya ũrĩa ona ndĩnaguo champion ũcio rĩ ariko ngĩcambio atĩ ũrĩa nyuire KO nginya ciari makamenya no rĩu rĩ thĩna wa muthoni ndaramenya atĩrĩrĩ he KO alcoholic na nĩ kũrĩ iced tea KO wanyita mĩthembe ĩyo no mboire abaimũhorere ũguo nyambe njũrie rĩu ndagĩũka nginya raini yakwa ndirakĩenda kũria kĩũria kĩa judiciary please ask njũrie atĩrĩrĩ yes honorable iced tea na KO na nina na alcoholic the brand yes iced tea rĩu nĩ ta nĩ one of the other ciĩtagwo subsidiary cia KO rĩu iced tea nĩ cai nĩ ta kajuici gatarĩ alcohol ge gacuba-inĩ gakani-inĩ rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩ abotige maũndũ macio rĩ mũndũ amenyagĩra JCM kana mba aca atĩrĩrĩ Simon rĩu nĩwega twambe tũmenye supermarket na ũcione ũgĩka atĩa kwa rika aca itikoo kwa rika hau ũgũkora soda friji maĩ ona cio cigagwo hau yes okay na nĩcio rĩu ici cirokĩra kũ in this statement irokĩra rĩrĩ rĩu champion nĩ gũtũmeciria atĩ anga kĩ aria wega anga ndwanyuaga no nĩ njiguire ũkĩnjambia haha ndirarega ũrenda kuga atĩ rĩu champion ũrenda amenye wanyua kĩ no we wanyuaga kĩ iced tea nĩ wanyuaga ai no anga na class ya Mũrang'a we wanyuaga kĩ we niona ndarĩ na gathamosi ndũmorie nĩ ndarĩ na ibuba rĩrĩa rĩkũnyuaga haha no anga ũcio akorwo nĩ IC no anga ambĩte kũmenywo Mũrang'a
Ndura hanaga. Nginya irua ria thuita ri. Alikuwa amenyanya. Aya. Ndakimatigire kwene. Tirua ni ithemba. Ithemba. Ithemba ndamatigire ku. Magikatea. Tukiina. Muratina uria watigaira. No moira magigata na maguru. Marudiro. Au. Kaende. Maundu ma mwaka mukuru Kaende. Katambe kutamba. Ole no isti. Saimo. Katambe kutamba. Ire muratira makiga. Katakate ga maguru. Ni urani confuse na gitoero i. Kandi ko ndagikirite ngina kimono ndiakirite na mugutho Adiaga. Ukigia birthday ya neighbor mwa ngoni. Mundu uria wathire kuinithia ri. Muthenya ucio kana? Muthenya ucio ngirigwo. Atiriri. Ngimoria atiriri ukuhambite njukua gwika atia? Ni akirio. Ngimoria atiriri. Abotige. Ona ni mwani changanya. Ni mwathiete ithemba. Iria thuita. Ugicoka birthday umako. Gukigia na mutumia wi kuu atena birthday ndio microphone utaciwa. Ndui meha hati ati ndeto ati matiri kaigwa mwathani Ngai. Gukigia ati he mutumia ora ukoinirwo. Katurarira nyoka igaturia. Ici ni guturia. Riu ri kware na MC Gitoero no nge wa kuchocha Wolano. Ego mara mujita MC Wolano. Niege koina moguo kuruta Ripu cross kibeti geina muka uria muthoni wa digital jukua iguru. Agikatia. No rainithia. Ngimwita. Zilikuwa zimeshika. Ngimoria tiriri. Ukugerete ki jukua muthoni. Ati unajua nimesikia mama ni single mother. Ngirigwo kai muthoni akorona mwana atigite gicagi. Ngai. Au. Aliriri. Ona ndiri kama tupesa togomire. Aliriri. Muthoni atukire single mother ni. Ai didiri. No wale na microphone. Sio. Yeah. No we Vitore mam. Wathiri atiriri. Tukinona mwathi handu igongona ri ni mumenyanaga na aria mokire. Ndeguo. Aya riu ri tukimenyana na Mary etagwo Mary Mso. Riu hau gwakinya birthday yake Aikora ikaraga ku. Dathita yakinya ri aikaraga ku Green Ridge. Dathita yakinya ri aratake makijati hata ni birthday yake. Birthday yake kama na sasa jumliko mnongia. Na wewe wakinyire thaa 4. Koguo thutha wa mathaa merĩ mukiguana. Nilifika mapema. Githi haria akijira ndimutware haria stage tumuinithie. So sikuchukua mic no ni twainire. Ucoka ukijira wewe wambata tondu ni single mother. Majirie ndimatware. No ni mutumia ucio ni single mother. Ni single mother. Borori ni urakundera. Borori ni urakundera. Inokai. You guys can go home. Please. You guys just go. All the best this year. Please. Mugie na mwaka mweru wina maundu mega na Ngai amuonekanire na njira ciothe na ndimwire mwikinye kwathika gite omwe wa nyungu ya gite kia ndande eno utikoragwo gite kina ya president single mother ati gite kina ayo ria mathiete ndirameka uria ndiratigira ndio ndirakunji utire mundu kaumana gutwithira oiki twaingira na Devi wa nyina wa Gatho ndorona oiki acha no ngakweruhia na irua ria ciana iria makugia mena ni hapa kwa haba batorarite na ni na musima ndio turanegera manto yibura manto batokoletio ni Stacy bera mzima Stacy Wangui Muthoni in that order of being spoiled tondu ngikijira mundu ni araiga arumeri na hau thutha amaigite haria thutha amatuira ni interview amekaga asa magiragira indo cia debate akamatwarira amaithite rau ija to maskito microphone ikaturarira mikora iguku amagiragira anywa okaga kwa indo anywa maithite koguo ndoimirio monete we aca no ni ndamutindika muno muthi ndamuri na hawa watu wanaitwa aje kama ulibebwa na Gathaia ndo ndaramenya kana ndi Wangui unjirire
You know what happened? Walikunywa sana. Sasa ikabidi wakasema watapeleka gari, nikaona sitakufa, nikabebwa na kadhaia. Akabi that. Wanaitwa aje? You know there are some dudes. Damenyo you. Kwa show anyway hokete ne kwendia kawa. Mahichiko cha kuchia mwisho. Chiko cia kone cia mwisho ni kumera ni mararuta wira mwega. Makinyere hau. Niho wagerete. Au niho nagerete. No mundu enywa mwana akinywera mundu ungira bithi at least ndo akege muthuri na wage bithi igoi trist mwana trist kibukiwe no agatu waringwa atiriri haya Wanguyu uguturo ugukumagaragia ndo niguo nyandikagirwo riu ni ukurire hika at least ugakimeya mwana safe ni ukurire hika at least mwana safe hau niho no ndukihike ndirarega nitire na problem tondu no igwa muthuri okathutha wa mwana ni ngai uheanaga we arafu to nginya uheo mwana ni mundu uhetwo indo ni ngai ndauga riu ukihoe ngai akuhe itha ni mwana to no uheanaga muthuri wa kuhe mwana ri ona mwana ucio gikete gika mbere athuri makorwo na ciana muthuri gutire batara kuhoya mwana ciana iwao ni atumia airitu ane maigua na niguo maranywa iced tea ni manyu not muradina ona ni manyu kwa iced tea njaga muno iced tea njaga piu yale asiko mathaigate ala asiko mathaothe akathia kamuidi manyu ala stesi tu ngani wasiko ma na kio ndo wacho wao to ne soso ito champion kuona na mekuona mone amenya utire mundu rumbe utigacia na muci okumera ate as a big brother nie ndingimera undu tondu nie ndire big brother wao okumera ate ta murata ingimera atiriri mundu ni ige gwake uri oi ekeiye ogwe ro ingimera mundu ni ige gwake uri oi asante sana thank you ndigetha tukorwo tukihurumurwo wega ni mundu thie mundu gwitwa ngwitiga na uyu wetawirire mahoro na wiri aririire thina Nairobi ona atariwe problem Nairobi is the problem is not you ijokai ndirabaikia karitho na tondu thiri thukurire riririo Tumbo Cat Girl, welcome to the world. Ngai akurathimite wakorwo wi hana ni urona tunyamu tunini twaguikia kanua ko wi Nyandarua ngihanire na ng'ombe yo yanyu mutigire roti njajira kaigire ciana kenda ukire ciana kenda ndete ikero kamunyweso kaweurie kihiana na keri no rake ngaiti mundu akanjiguira ona kende atuhithire ciana ici no mahoeirwo no ni nderutete njohi ndi high school aya mareruta mari agima agikorwo wi murwaru ri inuka 10 ri endo wi murwaru ri na wi murati na mwiri yogikorwo wari murwaru gondo ri murwaru gito nduke ngirugirie mwaka ya ina pesi poison igi ihura New Year. Happy New Year. Right. Na no atara ciana icio wega. President antara ate mini mukari kuliko DCI. No naiga ni ndamatara wega. No amatara wega. No amera atiriri. Tondu thiini wao ni urona ciana ri. At least diri. Ori wa digital wa kugoroka. Amera wega. Nio maroya mantu kuma kuri we na mzima no mzima unatakiria corona mantu ni wakoragwo nayo ukiribiro mzima ndari corona yo mantu na iwa koragwo na mundu mwe mantu no koragwo nayo ni urajambirie muno nginya muthuri uria etagwo former president the fourth Uhuru wa Kenyatta ajiri etereigwire ni nyua fagi. You know that is very serious. Ndamwira of course icio ni content. Ndamwira mwanake ucio ni content arethaga. Mwanake uriku? Ewe. Ni ukirora urona mwanake ha?
Nĩ ũndũ wa gathura gaku Muthoni urona mwanake ha ndĩramwĩria mwanake ndaiga exact words iria ndĩrahũthĩrire Your Excellency, let me ask you, Happy New Year. No rĩu kĩu nĩ gĩcabanio. But do you think that nĩ mũndũ ũrenda nginya kũnduta na mbica ĩtarĩ very good? Do you think that people are stupid? Of course people are not stupid, but I don't use marijuana. For sure. Why would you even suspect I can't use marijuana? And your circles? Your circles? Say motare hadumu Kenya. Botige. Rĩkĩ ũrarĩkia hau mũthoni. Your circles? Not matongoretio nĩ Kĩnyita. Nginya harĩa mũmĩgucagĩria nĩ hoĩkaine. But the circles good. Circles ndingĩmatetera ona mangĩthiĩ igoti-inĩ, that one I don't know, but for me for sure. For sure. No nĩ ndingĩkũhenia. Kĩnyita. We niĩ nĩ njũĩ ndũngĩhenia. No niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ. By the way ndingĩkũhenia. Circles ciaku rĩ. Circles, yes. But for me for sure. Maybe in Form 1. But you tolerate. No, I have no problem. Have you ever dated somebody who smoked marijuana? Simon. Ĩno nĩ njorua rĩu. Ĩno nĩ njorua. Atĩ ũkaga mĩkora. Nyamũra nĩ gwĩteithĩtie andũ. Ũngũrehe njorua yakwa ũthiĩ ũkĩnjĩra atĩ nyamũra. Atĩ ndeha mĩkora atĩ gũtheria mĩkora. Ona nĩ ndaiguĩte ũngĩ wahonjaga haha. Na nĩ mana nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya ng'ima. Atĩa. Nĩwe kĩrĩa. Nĩ Nicholas. Nĩwe kĩrĩa we wĩ marketer. We nĩwe ũkoragwo wĩ kĩrĩa. Njorua yakwa ndoririe atĩa. Ndaiguĩte mũreta. Akiuga atĩa. Na mũgĩkana mũrĩ o erĩ. Tukiuga atĩa. And it is known. Atĩa. Ukĩmũria have you ever? Yes. Smoked marijuana. Marijuana. Akĩaria na kĩbesi. It is in public domain that I don't smoke that thing, but I say I do. And I want to categorically put it that I've never used such a thing. But they say that I do. Yeah, people say, people are sick. Tarũ nawe makiuga atĩ nĩ ũhũthagĩra te ya mbegũ. Niĩ mũndũ wa kuga ũguo nĩ. Ucio na nitirigĩtinda ngĩkana. No, have you ever smoked? What? Marijuana. Why should I tell you? No, why are you asking me? No, you are in public domain. Ani mukora. Ani criminal, you are just tore buru. Otinda ono mũrehire wake. Mũrehire wake ndwĩreka atũinĩre. Acerere. Ya bundumu, nĩ ona nĩ ndatindaje kũririkania rĩa handumu. Kũririkania atĩ. Akĩrĩ rwĩmbo wagaga. Kĩnjokia o harĩa. O tũrĩmbo tũrĩa. 1820. Tũrĩa nyendete. Ũcokia hĩndĩ yanyu. Rwĩraiga maintain. Hivo usireme sana. Hivo. Nginya icio nĩ ũracinyita. Nĩ ndĩciguaga. Aca icio tigũcigua. Ũguo waharũrũka narua rĩ. Ndũngĩkona mũndũ wothe ũrainaga style karĩa DJ areka. Nĩwe pace setter. Icio tikũigua. Simon ũracera na airĩtu a university. Rĩu nĩ kĩrĩ. Acio ũraiga marika ma Katarĩ. We ndinona rika rĩaku tarĩ rĩa Jackie. Jackie icio ndangĩithĩria. Warĩire na kĩithĩri. Nĩ maitũ. Ũrenda ndĩmũcogothe mana ndirenda. Ĩrarĩkirie nake last year. Arehete thĩna mũno. Atĩ arĩrĩte mbutu igathira. Ĩkuga atĩ no athũkĩri mwana. Rĩrĩa atumia arĩa marathũkia ciana cia mĩaka 22. Ndĩmbanjĩrĩrie gũcoka kuga atĩ. Ndĩramũraia atĩrĩrĩ, ũrarĩra nĩ Simon kwaria maĩ. Kana nĩ kĩgenyo. Arakũra nĩkĩ? Ndararĩkia. Ageithio no wakana. Wakana nĩ ndageithĩka. All the way from kũndũ gwĩtagwo California. California. Nĩgũsalamia sana. Nancy Wangige kũndũ gwĩtagwo London aragwa Happy New Year. Aha. Mathikĩrĩirie mũno. Ndona mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Kuni. Gathoni ũyũ ũmwe.
gathoni uyu mwe witu Joe Mathai wa Maya Gardens. Ne ndamuona muthuri ucio wa Maya Gardens no amuona. Yes. Tugithiete wega. Nganyambe hurire riri mundu haha wina tigwe kana riri nionire mbeca kana nionete kindu uria urathie muhurire urenda tu kunjabi Neri ohoro muthoni ya ni araigua Neri ohoro no angakirindi ndakiuga ni ndaigua ndeto icio Neri ndeto Wajaru atumia mwaganu wega na kirigana weri no munene wao Nderago majitikitie magwitikitie muno mundu othe njigua akiuga nie ni siko mathata bebe top oke na guku njunja ciana citu ni ikurio ni hiti no ni maraigua atiriri ni maraigua atiriri Gikuja cia thabari ngimenya kana ni cia karaiku ucio kana urakunjaga ciau nie ndirenda maikare makimenyaga Ariria single mothers. I'm a single mother. Yes. And honestly, I am a single. Yeah. Proud. We are actually not single. We are able mothers. Yes. Na gutuka single mother no, you are single. Wajira jari no do no ginya gyu correct. No, right. Urathi ugikaga ati ukiria kwihura. We are single able mothers. Single able. On top of that, that's not a not a crime. It's not a disability. No. Like tutanga tugia tiriri. The most unfortunate thing ni gukorwo wi murida wa group. Abotige madharau. Maundu maria uramakaria ni mo we wikaga. Sai mohe gitio okay nini. Ni guciara roja to roja ni murata waku. Ureke ndithiture. Ni undu wa guciara roja tu. O hau tu o heda ikaigiri. Aya kiarie. Single mother is not a disability. Very true. Na hatire mundu ubati gukuineria uguo ati agakuinagiria taito uguo ya gukorwo ati ena setup ya muthuri. Yes. Ne wanga yucio na ni sawa sawa. If you're married and happy, fair enough. Yes. If you're a senior divorcee like Roger, fair enough. Yes. If you're single like Bebe Top, fair enough. Fair enough. Bora tuko uhai tobe twetekerani hau. Ndukae ururie, ndugecokie na ndugatuike intimidated. Hau ni ndamba mathereria. Hau ukite wega muno. Haria riu ndarigwo atiri ni maraiga ate ni maraigua ndeto icio maraigua ciranjirie na Saimo ciambirie na Martin wa Janet tinie ndona ndwaigire we mwana uria Martin wa Janet ni kuni attack ukiuga atiriri ndeto icio ciambirie na Martin wa Janet na Karago na Bishop JJ na ndike kwira atiriri JJ ona ti muno to ni JJ ni twaritie nake propaganda ya corirwo ni Martin ndarehe njorua ya kothini neve haha haya reke turie atiriri akianjiriria akiambiriria hatie na thina no we ni waugite mbere ati ni hikaga weekend atena ne nyona gogi kanyamo ko ne kathire muno ndiarega atena thigire muthuri na goko kanombe irora atindire ko ni ndiratindire mucie ma ugika atia gihumuka ohoro wa minogeno to hairwo wira wa new year tondu mwana wako ndari kuo ndire na iretu wa wira gutire u I'm just there alone no cio mura ni ndi na shafi ni ndi mundu maririe nake you talk with somebody no yesterday I was power off na rajuria atiriri utarakirego waku niki riu turigitira tukibicanira ha turabicanira kitukare thi tureke DJ atuhurire nyimbo twariri nyina waga coba yo ni reke kurutire kobia tondu we ugwada atĩa tuhurire mundu ungi rikienda itheru mundu ucio mutumia ucio ndanangenia tuhurire mundu ucio ti wa timu ndina mundu ungi haha uhotanite no ndimurire ucio ti wa timu itu mutumia ucio ndanandwara wega ona nariguo ni akuhota gwibanga na mbeca icio kanua kau aiki uguo gakuhota ni kuhota ti we kuguthaga no uria tu you know how the devil operates mutumia ucio ndanandwara wega we niwe munene wao no we niwe leader of majority kiama-inĩ kiu kia single mothers ajira Zakayo haruruka uturema naraigua ati tumaundu kaiguaga ukiyare there na turarugirie mwaka wega asante sana Mary ni ukuhota kuput grievances ciaku forward mitambo-ini ino international horo cio waku ni mukinyu nginya Seattle California tondu ona ku mundu we na arumiriri Milton Kings no amoriria kana warrior on their behalf tumeso dana ndwara wega ndukamake
na ahotana mbeca haria ha 4 kana star 462 hash sana. Thank you ucio nä inukia mbia retwo gatå wa kwanyu na tårakå menya arahamenya wega må no ucio ona ndangä thiä ra-inä igä we nä å ra rumu no we ndarä no kå ndarä kå guo no just in case imå thå kä when the craving strikes when the craving strikes the guy can sort himself out. I'm telling you. Riu nä å kå njä rä ta mtetesi wa nyonge må ndå gwä two MacD Dibble. Pole sana Dibble. Miaka awa. No maileta makando ndinahota kumateithura na wega. Sincerely speaking. Nitore twaringia show na ita gwitete MacD. Dibble arakarite areka atiriri slow me. Ndagira karara kario niki. Ni mtoto mayai ni mtoto wa mama Degwa. Wewe takuria mwana. Ino rutiria kwa. We no we wana ha kana we wana kuria kiria. Ni wana nyuki. We no wana nyuki. Ndi wana nyuki. Oh. Yes. Tondu cionanaga nake muno. Ithuĩ tũcemanagia na mũndũ ona kwendete gũgwĩta Jay by the way. Rĩora rĩũkĩte ũguo. Magdi agĩkoragwo mũrĩmo. Oh, sorry, so nĩ DJ George. Jojo. DJ Doll. Aca na gũkũ Yokohama arĩa maingĩra na ũyũ wa Macharia. Mako kororo ngui. Ningĩ. Ningĩ nayo. Ningĩ. Magdi nĩ wa gũkũ TV. We kwanyu nĩ na nyuki. Na nyuki. Yes. We niwe mũkana wa Kĩrumba. Ni tũkana wa Kĩrumba. Friday. Yes. Na we niwe kũratuĩka wĩna project. Nĩguo ndĩraiguo nani. Wĩna project in January. Nĩguo ndĩrerwo. We rooftop. Ndaigua kaũndũ ka mũthemba ta ũcio. Ene magagũra ciringi. Na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta ũcio. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia. Arawĩka. Ndĩ mũyoro ndũyũ Na mũyoro. no mwana harĩ ni. Na mũyoro. No konio na ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere ndarĩ mũciare we. Mũrũraga na thoguo. Akĩnyua mũciubo nayo getia. Who knows? Who knows? Pole nĩ ũndũ wa gũgwĩta MacD. Marĩtwa macio nĩ mangiaga ona endi njũkaga ngeta Pacweli DJ Angau. He ũkwanja gũkaga gũkũ itarĩ ndamũmenya wega. Etagwo J. Acha, je nĩ ndĩmũĩ. Giant. One giant ucio. Ndaiguĩte tũgũkorwo na giant rĩ ndĩciragia irimũ rĩrĩa rĩgũtũnya gũkũ. Ĩkamwona kanini. Gĩcoka ngĩona nĩ mũndũ ona tũngĩhũrwo we nĩ kũũra angĩũra. Ndagĩkũhũrĩrio na thambo. He rwĩmbo kwĩrĩtwo twethere. Na nĩruo ndĩrenda rĩu wĩkĩre. O rĩu. Nĩgetha arwĩkĩra ngũhe ũhoro. Yes. Bas. Thank you. Weka hiyo ngoma sasa. Weka hiyo ngoma. Ngwĩre ũhoro wa rĩu rwĩmbo rũu. Kĩaragie mũira. Tũkĩhoririe kamero wĩkĩre we nawe. Nĩorire. Kumbe ũhĩtũkire na waya. Mwanake ndahĩtũkire na waya. Aya sasa wakamũiria ũgĩkĩrĩte. Ndio hiyo. Thank you. Nice song. Mũtumia ũcio rĩ aretwo let me check Lady Julie. Lady Julie agwĩka atĩrĩrĩ kwarĩ na mũgithi kũndũ gũgwĩtwo Mombasa Village. Mombasa Village nĩ Mambatha. Kwa mũthuri anga ũretwo atĩa mwene gĩtonga gĩa kũu. Rĩu kũrainwo nĩ aini arĩa maragĩtĩtwo aikĩrwo ngũrani makombokio kuma gũkũ Nairobi. Na ũrĩa ũrakĩrĩ ĩtagwo Hitiraina kana Hederaina. Ũcio rĩu nĩwe Star. The Star. Ararĩ mũndũ ũgwĩtwo Ithaka wa Jane. Ũyũ mũracambia na mĩrĩ waku. Nĩ mĩrĩ nĩ ndiuma hau. Mwena mĩrĩ ũcio warĩa mbeca cia ndumuroto. Arakĩina kuma thaa thita mwanake nginya thaa kenda harĩa mathaa make marathiragĩra. No rĩu nĩ gũkaga aini irabu-inĩ. Nĩ njũĩ we rũkĩrĩ mũini na nĩ mwathi ya Citrus. Acarimu makĩina rĩ na arĩa wakorirwo rĩ waheagwo skodi hau. Waheagwo skodi hau by the way. Yes. Very true. Nĩ awahome a CDM a Kamaru. Yes. Rĩu mathaa ma mwanake ũyũ Hitiraina mathira rĩ hau gita-inĩ rĩ arauga agĩpromote mũini ũretwo Lady anaitwo nani
Lady Julie aramuhurira negetha mutumia uyu akine nyimbo ige nage kwake kukinunge gitunguru onage na confidence atega confidence no igwo already ni akinete rwimbo YouTuber eta Lady Julie na ti ndigwicire ni hindi akina ni kwaga anaga kundu agi promise ro tondu ndigwicire rwimbo ru ni rwa thaici ni uyu mwene Mombasa Village araigire arathire stage arahoria nyamu macini. She sang 8 years ago. Rwimbo 8 years ago. Twakorwo Ngai arahenete ka opportunity kau niho agushoot digano Lady Julie. True. Mwene Mombasa Village arathire arahoria. Ni. Uyu akiri thege. Ucio riu uraina riu. Uyu Lady Julie. Oi. Kurigana na mwene. Uyu guthiete na no igwa heo thake na nuthu. Cio tuko. Mbere ya tu ya DJ yako magikirirwo. Can you imagine arahoria? Na arahuragirwo ni Waithaka. Arakihurwo ni Hitiraina. Riu no cio nduramakia. Ni ona ndambire ndarigwo atiriri. Ona horia hau iguru mutumia ucio angihurwo na cuba ona ndiwe to them it doesn't matter. Itondo mukumatha macio ni matha moru. Ona ucio urakuhurira no ucio urakeina hau na bandi othe ri. Andu ni makunyuguta cuba. Tondu ni kuhoria pio. Ginya thitima ya hau no na guku gwa customer ciakeire iranyua ni sawa. Number 2. Koro tutia hingurire tuiritu tutu tumemeri. If you do not mentor Stacy, it's sure. If you do not mentor Muthoni wa Digital, true. If you do not mentor J Kahio, na riu okaga show ya breakfast, okire ha tugicanja mukaiga aina inaga taihuti. Koro tutia mentire mundu gwitwo T Master. Gathemba ndangiri hau kirato kiu aikarire. Ona ithu ni ku mentor twa mentirwo. Ona we no athiaga kaheo squad. Yes. Mundu wothe ogerire moko-ini Ngoni agerire moko-ini ma Sabina Wachege akamuhe squad name it Diburu waya uyu arokire jazz ha the other day arathie Ruraya gwethera ciana ciake na family yake agathi Saudi then inete miaka 3 athiete muno kanena niguo okire tukamwikira hanini akigĩa na confidence uyu urathi Ruraya riu ni amba kweherera ndarakuhoya transport nduramuikia cia maitho wa Digital nduramuikia cia maitho wa Ngui wa Ndirangu arari reporter aroka haha araina inaga uguo tambano riu ni mumemerekia woma. How do you even do that? I try to think itonga ici ni gutonga kana ni kunyarara na ni oi ni njiraga kurehe mwanake witagwo John the Ambassador uri otari moko ati athire kirabu kimwe na bypass mwene ku akiuga kugutingeina kionje riu ndirenda gukwira riu aini aero uria mekagwo kugutingeina kionje nake Ngai no mama thutha wa wiki igiri mwene ku haraganire na ngari akiuneka moko meri. It is in the public domain. Why do that? Very unfortunate. No ni turi riri ni turi na nyona atari ka undu tu akoragwa ngana ni kamurimu gayo gikuyu kiunuhu tondu gikuyu ni gia kiunuhu ni turi kamwinono kamwiyungururio kamwiyono ndukuona ndikoda thege ati riu you cannot be associated na mundu urakura na mundu riu tariu kon muini toyu Lady Julie ndungimuhe nafasi na let me tell you Tamaka muini ucio na no korwo ndangire ndagika cia 10 atakire na nyimbo igire na arahuragirwo ru rumwe agucokerie ngatho na kuhoyagire Ngai nake Ngai agakwararamirie mihaka korwo Nyox wakata ndarogotire Waithaka wa Jane ri true tutingimahuragira nyimbo icio onake ndangimwitite Mombasa niguo marogotirwo na haha andu mainaga hindi ya covid na ni makiruta wira ucio kiunuhu ni ginya kimugi kuyu ugo ni gwithi tukoragwo njohi kunywetwo kuma iyo ndagika imwe andu ni makunoga tondu maundu ni meri ninge matire na matu maguthikiriria mutumia ta ucio kana korohe ni akimwititie Wasonyiro tukimenya you never akirwo qualification ni yako inaga haha stage ni tobe tuciare nawe you never know no Ngai atuiguire tha mutumia ucio abai mufuate YouTube tondu Ngai wake no ari muteithia very true. Muini wa Revoyo akenda kuoya muini wa Revoyo nake urio mwitite ndangimwe kanyaka. Can you imagine? Na gucoke gutuika gatiriri Waithaka wa Jane amementa nani Samido amementa nani ni ari kimementera kwa mucie ndagimamentera mici Jose Gatutura amementa nani ithu tumamentagira haha na omathie na ku ukauga atiriri nie munene wakwa ndakanjurie Stacy araria niki ni ari menya kwaria tondu ndabatie niguo
tondu kuko ngiuga kiundu ni kuharagana we can only mentor riu mwini akuoya ngita we arona hatire thina nie ngihurira mutumia uyu aine rwimbo rumwe kuria ngirutira wira ri tondu riu nagithire thaa ici ndakire toro nginya utuku to akimentire kuu marikiine na kwa mwini ukahoria macini what a shame. Number 2 mutumia ye Lady Julie ndukamake ni uriumira kai wake ne guka na ni muku no korwo hihi ona turi mwita guko ine live ni okay ine live guku gutire murani ugaka kameme ngai ukamuingi guku ona tukikimwita angikinengerwo gatonye rucine tamaka oka akaringanye mbona Martin Majana time yake ira haha gitoero ndumuiguaga arahuka MC gitoero yes na okaga breakfast show athikiririo ni 30 million exactly aikarire gite gike gia kingei yeni nkeo igua guokirwo kaigua he biacara emo ya hea ukarigwo ni kindu ukogate ni kumenona ni kurogwo ni maeni ni kionohu kiu tondu gikuyu ni gia kionohu tocio wa Mombasa Village ni ambiriria mwaka no muigwira tha itaki aya ethota tutiga na icio kihorerio microphone thangenda na nuthu cio tiko Madama, Masiubani. No, that's a very mean person. Pepo, very mean. Very mean. In fact, the word. That's a very mean person. Very mean person. Very mean person. Waya Mombasa Village, ko wako digere ona kiwe ja. Haya, nyambe ngikuririkanie oye muthoni agicakayaga. Kono ho kwa mutumia othire. Kono ho kwa Lady Julie. Mwena ucio ngi. Wethera mwana na ndana thiko inange. Nja ya murango hena mbeca ci hau outside the door star 462 hash and star 462 hash Alex Wairasho geithika kura Kitengela na no agithitio ni nyina wa Tede na githika nyina wa Tede nyina wa Tede akoragwo kuria mena ya Ramuria niko Ramuria nena kuria twetaga ri na kuna Rumoro na ku ona Rumoro na kuria kwa Dijbul na ku na ni wagithio ni Elena Gashomo wainaina wa Shakes wainaina wa Shakes Odi Betimaniririe muno tumeme maraguthikiriria me kundu gwitagwo Egypt Egypt wadosi wako Egypt kuria guthio mahoyo ni ku Egypt o Israel ni Egypt no kurarugithania ni marathi Cristiano mathia Israel aya Rally Jones araiga mitambo-ini na arauga no nginya a download rwimbo rwa Lady Julie to promote mutumia ucio ngai wake ni okite Engineer Tasha kekinyire tene muno na Hana Juma wa Milton Keynes wa Juma Muratagu araiga atiriri ati Vintage Body is on a mission to spoil your name Vintage Body Dash Simon is out in a mission to spoil your name, baby top. Thank you so much, Juma, but I know you are with me. No veo que ando tarde guthukiria ri toka na miri ndini kade Igwate tu subscribe andu ni manda subscribe ra Lady Julie great Lady Julie riu ngai waku ni woyo icio nyimbo cia kuinite 4 years ago rwa wendo ona tugicokere na Dibul uthokegeire Lady Julie yes araheoreio microphone very unfortunate ndakaine ari matigakome ne thurire ciuga atiriri ugo gwakwa ndakoina raina guko she cannot ne tonge kuo ngithikwo nakuo to tigero guko na mukaguo bo twendie tucurie haya ngege kuririkania horo nikio ngukwiraga horo wa mentoring of course na ni ndona andu makenio muno ni horo wa andu kunyitaga Dibura kanyita ma DJ akama mentor exactly ukanyita muiritu to tukamumenta no it should be that way leo ta imagine atothomera matangatho yes on top of mushara wake wa digital ni akuria waka meme wa ndagika icio ciake cionanga wa hianyu Rora mutumia ucio mbere ona ni aguthie podcast kana cietagwo atia podcast yes eke kaundu exactly ungekie mucuma wa mundu ungi waku ndukuhora koguo Lady Julie ndire ndiratigana nawe nditigirira ni twa subscribe meciragia atiriri ni kuri andu meciragia angikugwatiria mucumari wake ni ukunyihanyihia utheri taru wa muthoni athoma ati matangatho atiru nyuguo cio ni athira ugeciria riu hatiri undu ni wathira we nduri ho ni twathira ni kurita no ngai akire nguo ngai ari okuo Mungu yupo I'm telling you nani kama Mungu
Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai hĩndĩ ciothe. Na Ngai ona maũndũ ta maya matimũhaũraga. Aca. Tondũ nĩoĩ. Akĩũĩ. Akoretwo aragia ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩrĩro. Atĩa. Ũguo nĩ. Amen. That is God for you. Isn't that powerful? It should be. It is very powerful. Yeah. Mathainĩ maya nĩmo tũtikorwo na maũndũ maingĩ ithaa-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ andũ arĩa mendaine maraingĩra mĩrĩngĩti-inĩ. Wa Bishop Michael Wanderi nĩ marakũgeithia. Twende ngageithĩka mũno mchungaji. Rega ukibeba wengine utabebwa. I'm telling you, it is the truth. Thank you mchungaji Bishop. Happy New Year. Tareke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ gathĩna and I think is a mental problem. Niĩ ndĩmĩtaga mental. No ũyũ rĩ tondũ hatirĩ kĩndũ mara compete nĩ kũnyanya mũthĩni wa Ngai. Thikĩrĩria tareke ngwĩre atĩrĩrĩ na nĩ kuma o tene nĩ kũrĩ andũ monaga harĩa marĩ tarĩ icoka ciao. Nĩ hinya wa icoka na mbarathi iria citanagĩrwo. Ũgĩ gũcora gĩthomo background ya aciari na gũtonga wanyita. Rĩu nĩ kũrĩ andũ makoragwo monaga tarĩ nĩ hinya wa icoka. Yes. Na mbarathi na iria ciothe cinagĩrwo nĩ Samirungu. Rĩu njamba karaũ mũndũ agakĩra akeyona atĩrĩ akeyona we mwene akeheria Ngai thĩinĩ wa ũhoti ũrĩa enaguo akonaga tarĩ we wĩkinyĩtie. It happens by the way na andũ aitũ. Kaũndũ kau nĩ gakoragwo gekuo especially andũ aitũ magĩa 200,000 akaunti-inĩ. Ona rĩu agĩkwĩrehera hau ona twakorwo araheherirwo no mũhiki ũmwe wake wĩ kũu uona tubo tunataka Waithaka areheria aramweheria stage onjangirie aramuhehereire rĩrĩa mũburi ndĩ mũbura ũguo rĩ eka ũndũ ndindaga na nĩ agata ũhoro ũcio sometimes wĩ mono ndĩkeheo kĩnini ũguo. I always remember and we nĩ mĩaka ĩrĩkũ mĩaka ĩyo nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire handũ itekwenda kũgweta no ĩrĩ ici cia Kiambu nĩ handũ nĩ gũtũmwo ndatũmĩtwo nĩ my mother. Yes. Kanjĩra thiĩ hana ũthiĩ wĩke ona nona ũcoke wĩke atĩa you come back. Yes. Niĩ ngĩgĩthiĩ na ndathiĩ ngĩgĩkinya tene rĩu rĩ nũĩ area ya gwitũ gũtionekaga ngari ngari atĩ ngari itionekaga wanyita oi mwana rĩu I remember so well atĩ rĩrĩa ndathire rĩ ngĩkora tondũ nĩ gataũni o kanini ngĩkorwo na hena mĩtoka ya mĩigana ona hau tondũ gwakĩrĩ na gacerehe. Rĩu ũrĩa no hĩ wa ihĩ na gũtuĩka excited na ngari na andũ tondũ ndigĩcionaga na baba ndakĩrĩ na ithe nduona mũtigaire hurũke ũhoro mũthee oi rĩu rĩ son of a prison na nĩ ũndũ wa ngari yona ũrĩa yanungaga gatogo ikaia ũrĩa yanungaga taria kaũndũ enungaga ngĩtirania nayo yũkũndĩria reka tũtigane na ũhoro ũcio aca njĩra tu niĩ ndũgũka kũrĩra ũrĩa mũrĩra wa Janet. Aca niĩ ndiendete mũndũ mtu ambaye anafinya mnyonge. Atĩrĩrĩ thũ yakwa ĩrĩa nene nĩ mũndũ wothe ũhinyagĩrĩria mũthĩni wa Ngai ũcio ndingĩmũrekereria. Andũ aya nao marĩ o kuo ngĩroheanda ngĩtirani na ngari ngĩgĩtirania na gakari no ngĩona tũkari tũrĩa twarĩ twa tene ngĩtirania ndimenyaga kana nĩ kũhoya ndahoyaga Ngai ngĩmwĩra Mwathani ngagĩa na ta gaka mwene ndiũ kũrĩa umire aya no ta mwene Basafirage gĩcagi mwene rĩ agĩcomoka ndiũ kũrĩa tũmũkire hau kwenda nĩ ngari ya wĩtiranĩtie nayo thoguo nĩ arĩ ngari teyo nĩ mũkagĩa ngari teyo mwana woi narĩo kĩngĩrire na nĩ mathoguo ndarĩ nayo ndathire ta ngari njerũ wĩca iwa rĩrĩa ndawa ya Ngai rĩtiakinyanĩire ndagĩka ĩyo no Ngai nĩaiguire ũrĩa ndamwĩraga kĩigire atĩa gĩtonga wekĩgĩkĩ toka hapo kwenda ũguo nĩ arĩ ngari iyo sijaisahau iyo sijaisahau no gwĩtirania ndiarutĩte kĩndũ ndiĩkĩrwo ndaiyĩte ngari-inĩ ĩyo wĩgwate ũkiuga
Riu kwaja ni ndaigua kamuruki kau gekega muno. Adi thuru. Kau niko kangucagiria riu ndiriria ngona riu. There are people who are like that. Na ni kuri andu oru. Naturally they are full of malice. Naturally. Ni kuri andu oru. Ni ona ni he mundu wanjirite ati tika musara kau gaku gakamemere. Miaka mithiangu. Ta kendo guo ri. Ajire we kamusara kau gakamemere. Aruta guku. Kauna ndio no usevire miaka igana rimo ugure machine teno ndo ni machine si mikigo etawo mikoiko muche moigo hii ni ma kimaka to ndio ndahare hago kamusara gaseke muno amake no igwa gaseke ati nginyete 25 aure goro ni riu ndie ndaitherũ riu ni nyenda ona ikire ucigana thiriguota ngateithia ngahe mundu utari kanyamu ga kuria ni musara wakwa wa KBC wa mbere ndahirihirwo na petekash ore hiro cigana petekash ni kuga atiri and here I am and I'm grateful to God ndabareke kuria grateful to God bari agora guoko akatuso abotige petekash ni hagiro kaundo kau petekash ni hagiro diricaini bara ide diricaini na no ithuaya of course koguo already Julie na ria ningi muno manyandikira ha ate mahinyagiririo no listen to this tareke ngwire we uhinyagiririo muthini wa Ngai we tathikiriria ngwire iko Mungu reke ngwire there is one thing that Joey na nimenyete na ngoro yakwa nuhu ero ake Thavina ni Ngai ri nwanyita ake miaka kuringana na measurements iria erirwo ni Ngai we mwene nwanyita na agicoka akirwo aingirie nyamu ciothe ki haria cingire tu biribiri nwanyita igire nwanyita let me tell you something gwire nyamu icio itiingirire rita rimwe mwai wa airport thikiriria mwai wa JKA itiingirire rita rimwe aca Thavina ciingiraga biribiri ciingiraga igire kahora no ni kuringana na riri na agency na uhoti wa onyamu tondu wa riri riria nguru yaiguire ni kuraingirwo kindu gitagwo Thavina ri muthenya ucio kwaniriirwo ri ndiciragia niguo yakurire manyita nyamu itagwo Ndinoho ri tona cio ciari okou ri muthenya uri ciiguire ni kuraingirwo Thavina ri ngeciria ciakurire the same day nyamu ino itagwo Nyaga ri na Sita na Gazelle na Thungura na Lion ciero hindi murango uracokio ri kurire igetharathi no ciothe ri ciari murango gicokio ciari Thavina riu ri we no witie tondu ni ukinyite tene ni wakinyire tene no anyita witie ni tondu we wi haria uraigua wihota we wika na ari angi matiriho methi muno no ni nyenda kumiriria andu atiriri aya maranunga ati kiu we wendaga gutuika Ngai ni agagutua amen is only that time yaku ya gutonya Thavina tinginyu amen no anyita amen tinginyu we shall all be there Thavina egikura Meri egikura tugakorwo twi handu hariku ithu tugakorwo na tugakora Nguru na Ndinoho na iria ingi ciothe ciingirite tene mundu utari moko urerirwo ehera we kionje giki ndukuina guku bypass agakorwo Thavina eria Prince Julie Lady Julie agakorwo Thavina wanyita ai mundu wothe uhinyagiririo muhati muidi they will be there Thavina egikura ndikamatiga kana duonaga ndikamatiga so there is something nyonaga na andu aitu kai Ngai ni mwega atiriri tareke na nie ni nyonete maundu maingi no njuge ta mwandiki wa ibuku riria ritagwo riri kai Ngai ma ni muiganania ni igaga wega kaigo nake ri he maundu maingi muno nete thi no na kauga wega atiriri thiini wa I think it is Proverbs 6 ni ugaga wega kauga atiriri thiini wa thi no ri ni acokete akona undu ungi muru muno anyita ni acokete akona undu ungi muru muno ati ni onete mundu hetwo indo ni Ngai
akaheo ngombo cia kana cia rume, akaheo ng'undu, akaheo mahiũ, agatukanĩrio ndigiri na mbũri na ngamĩra na ng'ombe cio cia no thamaki, no Ngai akamũima hinya wa kũrĩa. Amen. Indo ciake ikarĩagwo nĩ hĩtũkĩru. Ngai we mwega atĩa. Na kaingĩ ndigũkũhitha mũthoni. Hallelujah. Andũ acio wonaga mena bitterness yo nene rĩ, ya kĩonohu rĩ, nĩ makinyire, he kĩndũ Ngai akoragwo maumĩte akagucia, na ndĩciage no hinya wa kũrĩa. Yakogao kwĩragũra. He indo Ngai arakũima ũgatuĩka so bitter. Yes, and stressed. So bitter. Atĩ nĩkĩo ũtangĩhota ku accommodate anyone. Urona andũ makinunga. Because deep inside you wĩna wathe, wĩna limitation. Tondũ Ngai nake nĩ akũrengeire mwaki. Tondũ arĩrĩ nĩ mwĩta kunyo. Tondũ arĩrĩ Ngai agĩrĩirwo gũkũnengera indo. Yes. Ũkũhota gũteithia andũ arĩa angĩ nacio. Tiwe irio cie cama mukirianira. Thank you. Nikio itheramu ririanagira injera. Thank you. Cie cama muno. Cie cama. Na nikio riri urerwa atiriri okoro wina kanyari. Yes. Okoro hena opportunity. Na oni undu tukoragwo naguo agikuyu. Ni gikuyu kwanja muno. Ka opportunity kangikorwo keho ri. Kaborekererie gathi. Ta imagine. Gatiga kugune. Na gatika gunyo ucio. Na gatika gune ino. Can you imagine? That is us. Yes. Uguo niguo ithu tukoragwo. No riu ri. Madam ri. Ate Ngai agakuguceria abotige ateka kaguceria gita kamwe. Ne guthia gwa acio. Ogatiga. Neke magombe bitter. They are very bitter. Hera hau kegeke. Takambo. No bitterness. Ikurengerwa mandacio ni awa. Ni bitterness. Nginya kana mana mao. Kana mana mao no ruga. Ciana ciao by the way ri. Ni matawa. Yes. Matiota kora mata ni arefi. Yes. Amwe ni marwarire. Kurwara. Mundu cie korona ke bitterness. Mukaguo ni ombirwo ni ihe. Bitterness. Ke bitterness keu. Anyita. Anyita. That bitterness. All right. Ndio imari ya muno. Tondu nake Ngai amaheire indo agicoka kimaima hinya wake. Maundu macio. Ite mwira akabaciere. Kabati ya kuhe. Tonini tungihota tutagutuma njigwe kuirio ngoro. Ni ha hinya wa kuria. Wow. Tondu ona heri. Ndaheyo ni uri ongiri. Ni nguria. I love that. Anyita. Tondu gutiri undu gikorwo wi muru. Korero Bishop Mansaimo. Ni njiraga andu ndimaheaga uhoro na ndiramerithia atiriri na no ngwenda gucokera haha ringi. Na ni ngwenda nae muthoni ngwire na muthoni uyu ungi na Dibul. Na aya maigwe ta mundu uretwa Eric Mashari raiga ate peana both sides of the story. Hakuna both sides. Wewe sio wewe Waithaka Jeni, sio uruko na iba. Sio wewe mwenye kilabu, sio uruko na pigiwa, sio wewe mashabiki. Wewe listen to this. Usijali wewe rara tu hapo. Listen to this. Listen to this. Yes. Mwaka ni urarugire. Mwaka ni urarugire. The year 2025. On the 2nd day of January. Yes. Yes. Na ni kuria ndu miaka 2, 3, 4, 5 ikumi rugite. And they have never changed. Anita. Yes. They have never changed. Ni tondu hariri kuruga mwakari ti physical. Nasa. Ati ugo wonaga ati ima 2024 gathi 2025. Tondu hariri no mathaa marathire. Kalenda iracenjia kuruga mwakari kuruga mwaka. Yes. Yagirire gukorwo uhoro wi thiini waku ngoro yaku. Yes. Maya ni ndatiga guku ni ndirenda maya. Yes. Kuruga mwaka yagirire gukorwo setup ya maundu makwigie we. Manyita. Yes. No riu ri ithuĩ turugaga mwaka o tondu ni waruga tugathie oro uria turahanaga oru. Bitterness iria urari nacio. Bitterness. Cioka 2025. Kionohu kiri urari nacio. Weiru. 2025. Gorojiro. Kenyararano. Those things. It is about attitude. Yes. Kuruga mwaka ni wewe as a person. Ngoro yaku. Ugucenjia atia. No riu ri ithuĩ turugaga atia. Ore turari. You know. Maundu macio mothe na matina magia tate we kihi kiu tacomoka hau thoguo ni ari matakaya ni matakaya ni mukagia kana makuragio guo ona hende riri Jesu ndi kana athire gatura kariku. And there was this guy known as Philip.
na nä oririo akä atä Yes. I think it was Philip. Let me get that story straight together. Tona he rwimbo rwa mundu witagwo riri Lois Kim. Yes. Witagwo Nathaniel. I think it was Nathaniel. Was being asked by Philip. Yes. Nä rwä rwimbo rå Nathanieli nä kä kä ega nä Ngai ũrathimaga. DJ nä gå twethera rwimbo rå nä rwimbo rå koragwo very powerful. Yes. Even in my ministry. Tondå kwä må ndå å ragia nä kä kä ega kä ngima kwa må thoni nä kä kä ega na nä kä andå acio they despise others. But they are full of bitterness. Nä ndaruona Lois Kim. Rwa Lois Kim rwega må no rå rathimaga ngoro yakwa rå ragia atä rä nä kä kä ega kä ngiuma gwa Saimo ona nyå yanyu nä kä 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 ega kä ngiuma kå nä kä kä nä thimå ndä rahå ra tå rä kanie na å horo å yå wa kä ndå twä taga rä rä simu za usiku rekania na thimå ici cia ndirä maracånga andå magä komaga itigarä te ndagä ka 15 nä twarä kie å horo na nä må thiru haiya